Hi baby. Umefika? Gai. Kwani Amerika ni karibu aje? Wagikinyo gutari tauni wathie Nyeri. Hey. Wow, sasa uko Amerika. Gina rudiro ero thimo ni ndoreke yo. Nawe mareke ngui. Seigana ni seigana. Ni ndathomithia mwana ndarera na kina thina. Ndamurimiria ndarimia. Ngai. Ndakuaga ngũ, waru, mahuti, enda, ithe no kũnyarira. Na mwana ucio riu nioneka ni ariganirwo ni ni. Na ahanire o ahikania. Ira tahikanitie ri. Ndathukitio. Riu ni ndiraikara o. Mucio ri rurumitio tauni nduraheka ho. Uyu mutumia no nginya ndimumenye. Happy for you. Guy. Kaita kimwe jini urangu kumiss. Kai, can you imagine? Nimeachwa Mansuru. Lakini nitakumiss. Lakini wewe unanipigia kila jioni. Na nikilala ukuwe kama dawa. Kwenda kabisa. Mimi nakupenda. I love you. Thank you. Vitu zako nitachunga zote. Mali, watoto. Na tondu wakarindi aranjirire. Ndabatara undu mwari. Inera na kireka. Dio. Kwero atia. Handu tungiaria. Atugithithia uguo ta taraigua wega twarie. Atiriri. Ndirenda unjirire kwa ndagitari wa njira ndagitari wa miciri. No nginya ngikwira ni tondu wa ki ithe ndia kunjira wanjirire. Niko na ile mato. Ohe unagoda unjiri atiriri. Mathina ni mari hire ni mira mathina mahana kana. Ko aki ngoma. Ngai na kani ndiguoya no ithie ndire ndathie ko. Wewe murata wa nguvu. Riu urekire ke ngikwamburire. Ni murio wakwa. Agire indo. Ndarona ndamuhurira thimu ndanoya. Riu ndirona atiriri. Woni ndirona atiriri tari ni muka. Andikwo uguo karikia university kanina university ri ni andehagira ni andoraga. Tokorwo ni nyina wa Kagure tondu njigua umaga wa white. Oh. Kogo thie na ngiri ta 10. Kwambiriria. Akindaririe. Nie ndirenda akue kana atia murio wakwa mbeca agaturura akandehera. Okorwo ko niguo kurituha akue riu ndeke ndathie ni ngerwo ni njira iriku njega.
Sawa. Ndigira mundu. Maundu we nawe maundu maya ni ngacokia guoko. Ndaigua tagaikia mĩeo credit nĩ ta yathira. Ona nĩ yarengeka. Cheza na mimi utaona sasa. Niĩ njikarage ũũ niĩ ndomithio na gũciara. Una shogiri ikũmi ndĩna 8. Ngai rĩu no bagire tũgũkũ twakwa tuo no ndikũmaka gũciringi mũrĩkagwo nerie. Ingira no ingira tena kau. Ingia kinyuma. Ingia kisanda. Namuda hivi. Ingira. Hilau. Luluka. Wewe umetukwa tena. Kati yako na usiniangalie. Sasa ikana na kuona tena kwa. Haya. Oko ile timo katira tena kunyoliko. Dina kurohwa. Ndawarakie. Gorira ndenda guka ndena mathina maingi. Haya ndo agikinya. Thina ni uriko. Muka muthio wakwa ndarareka ndeithio. Riu ngwendaga unjire. Tondu riu ndiri ndagitari. Mundu no ukigie mwana ukimiona guciara na guthomithia. Mathina maya katari maingi na riu mutumia ndarareka. Na ngecira hitoko ni mathiite handu na nyina magathukia mwana wakwa Ngai. Ndagitari ndeithia. Ewe ukwenda gwikire atia? Ni atia kuraga na bia na kunego bia nikikiega. Nikikena raithi. Horo waku. Wewe bia dona tokwetu. Alikirama. Kuringana uria ndaguthoma. Ndona nginya we nginya ndwina mbeca cia kũigana. Batakiheaga mbeca. Tumia! Kuringana ũhoro wakwa ũrĩa ndĩrawĩigua na kuona maũndũ no merĩ mangĩhanĩka. Wa mbere nĩ ũreke mũirĩtu ũyũ waku arware kwa ihinda inini. Coke hakuwe gũtakumenyeka gĩtũmi. Including myself. Siezi. I'm happy. So ulikuwa unaniambia ni visa zetu utatutengenezea like how long? Immediately ukisettle. Hey. Okay. At least tukuwe tumefinalize mambo ya huku na kujua zile venye mambo zitakuwa. We have enough. Sidhani kama tutakusubua. Si accounts ziko na bado tunauza mali ile iko. Okay, ya business. Ni watu lemeire. Oh, I'm happy to have you as my husband. Thank you. I know you love me.
Okay. Sawa. Okay, utinde wega. No menyerere ko ngari tita cia gukunyiri. Ukaroraga ndoni cia megithi ni cia meki. Ukamenya kuri urathi ndukabeise ngari ithie gute atina ni wira wathi. Thank you. Sawa nitukiaria. I love you. Sawa. Mama nyago. Sasa. Ukatha cigana? Unajua mimi niko peke yangu. So I can do anything. Ndio mali disigo moja mali ugethire sinivo. Aki thank so much kwa kunishikilia. A friend in need is a friend indeed. Aki thank you. Umerarara at least. Kutoka airport saa 8 haikuwa kitu kidogo. Ulipata baba nani wamelala? Thank you for your friendship. Kana! Pesa ciaku ciothe no tokore othe wina guo. Nenda hote gukuingiria maundu maya fasta. Nani usakura kwenda kihenya. Ndona njira hau hakuneaga mbeca ni mbeca cigana. Wira wa kuraga mundu ti wira wakwa ni wakoma. Nenda wira ucio te kuruteka. Irabatarikana ngirigana rimwe. No nigetha tuhingure uhoro uyu. Ndina 10. 10 ona cingeteithia na kithaici. Kwambiriria. Joke Yathikĩrĩria andũ. Yo. Tio baba. Isa. Ndokomuga irisha 10 no ciothe kwambĩrĩria wĩra. No icengi. No mwaka ũrehe. Thutha wa kahinda ka mĩeri 3 no iva. No iva. Ini gigi. Đâu chơi nào? Đến đây. Kita kamu bayar Gaka. Oh, buena. Baik sampai. Faster. Bueno, ¿yo qué? ¿De qué? Kwatia kaisi. Hakwatia kurio ni kiongo. Sawa. Nitũkwaria. Suthereria.
tasomenya wale tochodia hateri moine seti moine yo sawa Desaisio oh Dio ci di moine oh cavolo de hera hasia cards money hera moja Nidai uga. haya simama kidete simama Nidai hizi kadi wa. ichio chihide hano icho nicho chirakuhe mahinya madawa iria ngukune kira pesa icio undumire thutha kahinda ka ndagika 15 koguo ukumera mahuku Ndagika 15 ndagika itingĩ. aya ugire kuo kiruta wira Hello. Okay, mate. Ehe. Ikamotoka ambiriria kuondia ndigwa ruoma. Ehe, uti undu ndeka. Nguikarite wa table. Kaigo ndarumwo uri muhua. Hey. Hey. No mtu tu. Hakuna pengine. Wote handu wangi bara no kiongo. Kai.
Tukualia. Hey. Asauti. Niko wega. Asa tina uru. Marenda ng'ombe cigana? Okay, ndegwa 4. Na mori 3. Itakinyitie guthe ni cia kurithia. Bia ni magukwire bia ni uramerete ni cigana? Okay, sawa. Inde. Ito ukio ura twikaga. Na account we nayo. Cio thiroka. 1.8 niguo wikire account-ini, then yundumire receipt, undumire mbica nitwe ya karithiti nigetha ngire Kimeu amwitikirie amurutire ng'ombe. Nitakuwa nimeongea na yeye, si mlikuwa mmeziona mka identify, nikumuauthorize amurutire amborihe mbeca. Ni uliaga pesa nyingi nawe. Sisi ni kazi tunafanya. Umburuka unakula sana wewe. Wale otoendi hao. 20,000 nyingi na wewe. Nitauka kundeithia sio. Sawa. 1.8 ndo kiluta 20 ali 20 alizi no mere nyeki kire irio ni igite goro riu ni turathi tukiongagirira tia tuika tutigaikare o haria ikati mere marihe ni getha confirm na bengi ni ciingira. Asha ndoko ya ita confirmate na bengi ati besi icio ni ciingira. Si unajua tunafanyanga kazi yanji. Sawa. Sawa. Sawa, nimesikia. Haya. Sio mbele. Hai. Kimeu. Walikuwa wamekupigia? Tumekubaliana tu venye tu tunafanyaga. Wakilipa wananitumia hiyo receipt yao na confirm kwa bank. Ndio sasa nikuambie uwatolee. Wamejua ni gani? Mariamu imeenda. Hata hiyo amechukua. Sawa. Okay. Sawa, ningo kwira umarutire. Haya. Ati sumbe ni urathirire. Ndagwiraga kindu gikithira ukaandikaga. Sasa unaniambia nasikia kutoka kwa hao wengine ati chumvi hakuna. Fanya kazi Kimeu. Siko kwa mshahara wewe.
Nini ingine hakuna? Ya kuspray. Haya, si unaona sasa ulikuwa umenyamaza. Mtu tusipigiane makelele. Sawa. Zilizaa ngapi? 3. Haya. Kidhanamu unapeleka kwenye tunapelekaga. Haya. Na mambo ikitendeka Kimeu nataka kujua. Sasa unaniambia tusau jana turasialiro. Tulizaliwa sasa na mimi sijui. Umesikia? Sawa. Bye. Atineka nyumba. Kimusikie kikihana gya kwa mthamaki. Kai. Wewe watia. Dole nyumba. Ni watu bitari. Ni ndero ni murume guoi. Ati nyurari ni mutu no nurakinjirite. Mutu ndurarekia. Na ko jira tuke gutware thibitari na already ni othiete. Ni pole sana. Tia kunyitira haha ri. Haha ni haraitha. Nde mwakire. Ndugo ko ni kwa muraikara ndokia tutikia bate. Kani urethie na maru. Pole sana. Haya na ne we murwaru. Tika mundu ni haha haragutuga. Nacio gwikira gaciga na kore mari ichifoteri. No raruta gucana ati no rio murua. No muri kuna no mwana. We omeririe tuingire, turaingirira nako. Ici njuri ira kuingira nginya kanduare nginya mundu murwaru no magemio. Thima mundu ena pia gutiku twatangika. Niko yuhete ndirario ni mahindi. Kani ugwethie na maru. Ikatiriri nyitirire nginya haha nigetha hote kwirumia wega no gitige kwihohoia no okay koguo wari urwara otwo na ruo guo kani ũkwĩnyitĩrĩra hau ũkĩhohoirie mũrango nĩ ũrĩkũ na ndakweterere nĩ maikara kando waigua woka na taxi woka na ngari cia kĩrĩa ngari yaku ĩna u tondũ na mĩona handũ no gwareta nayo gari yothe ũthiĩte gũtwara mũndũ ũmwe thibitarĩ ngari nĩ haha ona kĩndũ ona moko kũina tũngĩngĩria ũgĩ na ũngĩria ũgĩ rũgama ngũnyitĩrĩre kana wanjie kũrihana Mau arajakĩrĩria
Ndio wanyite iyo gotake buke mana ile ogwo wo igere hau. No akweli hani akure hani ati hago menya we munoru no atokerwo apo nige gutweke nige ru ha nige ni matiko. Eno moto jikeko. Ni okorete. Ya? Ora iwa kore yake. Wayo ndio arete. Kĩndũ kĩnjanyuĩte tũmaĩ na gacai. Tũmaĩ na gacai. Ndeno iyũrĩtio nĩ maĩ na cai. Kana nĩ ũgũta wa kĩoro wĩnaguo. Ndenda kwĩhumbĩra kĩ. Mami thengiũ nĩguo. Niĩ rĩ, niĩ ngakua wĩ mbabu. Ndona ndirĩ ona kĩrĩa ũrĩ mahĩndĩ. Mũrũ maigua anjĩra ũhoro waku ngateng'era ta kĩhĩ gĩtũmĩtwo rũgĩo. Maitũ guo nĩ mwĩrĩga kwaria. Aca. No ndĩramwĩrĩte ndĩmũrwaru. Arakwĩra agoka rĩ, twakua. Veronica wanyu rĩ. Eko. Kada rauma gĩthumo. Gĩthumo kana gĩthii. Arĩ gĩthii. Ngũhumbĩre biũ. Ĩko aigua heho atĩa. Rĩu wĩ mũrwaru rĩ matingĩoneka. No monekire rĩrĩa ũramarugĩra biraũ gũkũ. Niĩ ngĩũraga na ngwacĩ na ndũma. Ĩtiguo. Rĩu ngwĩte thaa cigana? Nĩngũrĩa. Kwĩna irio kana nyingĩre riko nyone ya kũhana? Ciana itirĩ kuo nĩkĩo gũtarĩ. Ũraigua kũrĩa kĩ? Gũtirĩ o cai. O cai? Iria rĩtikĩrĩ rĩingĩ, githĩ mũtigĩkamaga? Kũrĩa mũgũnda rĩ. Wanjĩra ndawa haha? Nĩngũnyuĩte. Nĩũkũnyuĩte? Wanyua thibitarĩ? Ndĩnyua ũtukũ. Na kaĩ mũrimũ nĩ mũhoti atĩ nĩ ũkomete hau rĩ. Mũrũme gwakwĩrire mũkwaria thaa cigana? O mũtwe wĩ haha? Haha nĩ mũtwe? Nĩ guoko? Wĩ haha ũũ? Nĩ sawa sawa. Na gũkũ mũtikũhatĩte mũgeka? Thank you. Nĩ hega rĩu ĩ. Reke nyone kĩrĩa ngũgĩkũrugĩra. Ĩtiguo? O rĩu. Mahiũ kana mahehu? Mararu. Ndagĩka ĩmwe. Ngai rĩu gũkũ mũndũ ambagia. Wauga mararu ĩtiguo?
Nĩũkũhota gũkunda kana twende Mũrisa? Kagure ũkĩra maya maĩ. Kagunda chikaire hapo. Tigũkunda nĩ kũnyuo nine. We nyua maĩ ũnine. Ndawa ici ndiendaga kĩndũ ndarĩ kĩndũ. Ithe to njana wanyua ndawa thibitarĩ. Ndio maita mangĩ merĩ tu. Ĩngĩ. Wĩkĩra haha kana nĩ waigania? Itaigania. Haya. No ithe to kĩreka mũcere. Onokorwo no gagũtherũkio. Na nĩ ndona gũkũ kwĩna marigũ. Ithe to kũrugĩre gĩtoero kĩa marigũ. Ũnyuanĩrie na thubu. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Haya. Haya, ndaruga ngwĩte. Sawa. Ndawa ici ciothe Mwathani, na gũtirĩ rĩrahonia Ngai. Nĩ ĩrĩkũ ngũnyua Mwathani ĩhutie handũ? Rĩu ona ndigarĩtie ĩrĩkũ? Nyuĩte ndawa cia mĩthemba yothe. Nakwambiaje daktari? Hapana, kubali tu tuongee. Wewe ipo ile maneno ni kama umenihengesha, umenipeleka composite. Unanipigisha kona kwa nini? Mimi umeniambia tuliambiana ni pole pole. Huyu hawezi fikisha hata saa 12 ya usiku ya jioni. Magania gukua. Pole. Nimeweka hii ya pande ya hii, ukivujika mkono ya hii ya kishoto, nikaweka hapo chini mahali analala. Hata nimeona analala tu mahali moja kwa kiti, nikaweka hapo. Niko sawa. Mimi siko poa haki, lakini I'll be well. Nĩngwagira tondu wa Ngai. Intinda korwo ndirakĩũria Ngai atĩrĩrĩ, ũrĩa Mwathani watũrathima, kuma nake ũkagũikara gĩtĩ kĩa mũhunjia gwakwa. Hiyo ni ya mwena wa mtiti, saidi ya matiti. Hii ya mfuko upande ya mkono ya kulia, hii ya kugonga ngumi, nikaweka kwa kinywaji. Ameitisha maji, si baridi na si moto. Mara 3 kuzunguka. Suniambia nikae kama anataka kwenda haja.
Nimefanya. Sasa shida yenye iko, hajamaliza ile maji ameitisha, amemeza mara 5. Unajua sasa mimi nakwambia huyu anaweza kufa anytime. Tenda kwaria muno. Nĩwahoya ndĩrabatara mũno. Ndameria ndawa nĩona rĩu ndĩrarigwo nĩ irĩkũ ngũnyua. I've taken literally every type of medicine. Kũrĩa ndirahota biũ. Ako tu. Wani Ngai wakĩndeheire. Thank you. Tindawe. Alafu hii ingine nimeona ni mingi. Sasa ninaweza weka kwa chakula, ameitisha matoke. Sitaki akufe haraka. Ate grise te kago kana we. Tukubaliane sahihi kuzie 15,000 yenye niko nayo kwa simu. Hizo zingine nitakupea pole pole. Unajua hata akiaga dunia sini utakuwa na kuchangiwa. We usinikimbize, sina pesa, sina kwambia, ndio maana nataka kufe mimi, sigusagi hata kitu. Sawa sawa. Aki. Nitupe hadi kikombe. Sasa nitapitishia wapi? Wewe na kwani hii makazi yenu ni kibarua aje? Dirisha yenye analala uko nyuma. Na mtoto wako akikuja, sizo vitu zitamrudia. Si maswali. Unajua sasa ninaogopa na nimekuja huko kutafuta uzuri. Sawa sawa. Kesho saa 10 ya usiku. Mayai ya kienyeji. Sawa sawa. Shosho right. Sasa ni gani? Nimeenda kwa hospitali, nimenunua dawa. Odhuku na borangala na guai. Yusu tukosa tukome ya mwadhani. Eno ne yakirinde hiyo. Ndiyagawira. Yara tukome ya molio ngaya kwa ramerie mehaka.
na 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 ndaugire maternity budeika ana thoguo riaku na marori andĩkĩtwo nĩ kambuni na ndio ainũkagĩrwo njangiri ciake kana gũkũ sama nyo mũndũ gokĩra tene atĩa no nginya ũngĩokĩra tene ũguo nĩ ng'agu ndĩrenda kũrĩtũka bara na gĩkoi gĩakwa ndĩrenda kũrĩtũka bara na gĩkoi gĩakwa ona rĩu mũndũ ũkũgirĩtie mami Masuka ndũhetũke ũkĩraire atĩa no nĩgũkĩra thaa kenda ndakorwo tithimĩte ndakũhumbũria ndagwĩtwo nyue ndawa katakakayagwo ũnyuage ciakinya thaa kenda cia ũtukũ ndũngĩũkĩra rĩu rũng'athio rwaku nĩ rũgũtũma ũkue iyo na ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ akũrathime biũ tondũ matiganĩre ũkĩte kũnjikaria ndiũĩ ingĩhana atĩa ndiũĩ kana nĩ gũkua ingĩgĩkuĩte njokagia Ngai ngatho mũno tũtirĩ aingĩ mũndũ ũnganirio na kũu-rĩ aikio gwaku nĩguo na andũ nginya kũrĩa arutirwo ithe ndũnjĩra ndũrĩ thoguo nũ na ngahorera ũguo no mbia cia mwana wakwa wa miminda haha-rĩ na ndirĩ na thĩna na ũguo-rĩ ti andũ aingĩ mangĩhorera ũguo rĩu atĩrĩrĩ eterera njĩke reke ndĩkie kũnyua cai ngũgagũre nĩguo kũrĩa mũgate ndienda kĩndũ ndĩrenda tũmaĩ ndimona ti atĩ nĩyo ndĩona rĩu ona ũrĩa ũigana ona no age kũrĩa kĩndũ na maguta maringũke na ũhũne acio nĩ kũrĩa ũraigua ruo cama kana ndũrĩ mũhinyĩrĩrĩku mbere gacai ĩyo gacai tu angatindahũna mwathani ndũngĩkome mũira ngũharĩrĩrie na ndiakwĩtie kwĩhohoia mũno nĩ ruo ndĩna ruo mathi Kai nĩ njũĩ nĩ arĩnduta ĩĩ ona nowe kũigĩte hau Ngai ũcio ũrauga nĩ ũranyua cukari aca ona akorwo maranjĩria ndirĩ cukari ndũka no rĩu nĩ ndĩramenya nĩ tũtirarĩ nawe marauga ndũrĩ kĩndũ atĩ ona thakame wĩna nyingĩ takĩ ũringana na arĩa ona gũkũ matunda magũragwo-rĩ mũnene ũyũ na ndũkĩkĩnyua na cia plastic-rĩ getha mbia indo njũrage ũnjuke kwĩ mũrũme ndakũhũra nĩ niĩ ngũhũra ithe ndwona nĩ ndegagũra nĩ ngũhũra nderũrũka atĩrĩrĩ ici tinguo cia kũhũragwo o wiki iria ciĩho-rĩ nĩ ngũhũra ndakandeithia icio nĩ mbia cingĩka ũndũ ũngĩ nĩ ũrona guoko gwakwa handũ nĩ ũhingĩte maitho ndikomete mũno nĩ gacai ndĩrakũhoreria ndwĩrĩ mũndũ ahana ũguo ndendaga rĩrĩ ndendaga kĩndũ kĩhiũ nĩwamenya rũrĩmĩ rũu nĩ rũcinĩtwo mũno nĩ ndawa na mũmero na mũmero ũranjĩrire ndũkwenda kĩrĩa ndũkwenda rĩrĩ ndũrenda kũhakĩrwo kĩndũ mũgate-inĩ
Ukoria tuigana? Kamwe. Kamwe tu. Yeah. Ndiarĩtie. Ũkĩra. Nĩwethamba moko harĩa ũkiuma na thĩiniĩ. Na ndũkandutie wĩra wa bure we ũkĩra ũnyue cai. Sorry. Niĩ ndũgũtera ũgĩ wakwa thĩ, ta ũkĩra ũnyue cai. Ndũra haha hohetie maitho. Ũkĩra. Rĩu rĩ ũrenda ũthinĩkanĩra hanjĩragwo nĩ ndĩrakũrekereirie. Ndakwĩra ũrĩa indo icio nine. Onokorwo ndũkũnina cai ũtigĩre nĩ wanina kamũgate gaka. Nĩwaigua? Ũrĩnyua twakua. Tambore kamũgate gatheri coke rĩu ikũrũkie. Tia gũtinda ũkĩhũrithia mũgate thĩ. Ũrĩ ũguo na nyamũ icio citĩkangĩte to ciaguo. Nĩgetha coke ũnyue ndawa. No tia gũtinda ũkĩeheria ndawa haha metha-inĩ. Gũtuĩkĩte wa disease. Mũrimũ ũcio ũretwo atĩa disease? Kanie ndĩrĩre ndirĩ mũrwaru. Tigana cai abonine mũgate Kagure. Kama werũrũka ndehe ndawa. Nĩ atĩrĩrĩ. Ndireciria atĩ no nginya nyambe njeterere mĩgambo nĩ thiaga na ndege. Rĩu rĩ. Mwarĩtie na mũkaguo. Atĩ aremwo kuoya. Rĩu ũmenye ndangĩhota kwaria nĩ mũrwaru biũ na rĩu ũmenye ona nĩarabatarania maũndũ maingĩ. Rĩu ũmenye kũrĩa ngũgĩa mbeca kana ũkore ngwĩtĩre mũkaguo akuĩte. Angĩkorwo ndũkĩrĩ na mbia-rĩ, ndũkĩreke ngĩthi kũrĩa mũgũnda-ĩ, twendio onokorwo no ndume ĩmwe, tondũ rĩu-rĩ ngari ĩrabatara maguta, ndereba no arĩrĩhia nĩatwaranire, ndawa, we nawe ũkirĩte ki ũng'athĩtio ũguo ta iria imata. Haiya nĩ ũrakũma. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndagĩka ya kũgũrũka nĩ ĩmwe. Atĩ ngũnengere mwarie nake. Ithuĩ ndaremwo kunya kuoya yaku. Atĩ ũraigua ndĩ kũndũ kũranũka. Tondũ gũkũ gwaku gũkoragwo kũnyitanĩte mũno. Nĩ anyua ndawa na toro ndangĩhota kwaria. Kana ũkĩcoke ũke ũmwĩrorere ũgĩikare nake na nginya nĩmũrandũrũkanya nĩũrandeha gũikara nake gũkũ gwaku. Ndĩna gũkũ kwanyu na thĩiniĩ na akomete haha hana ta mũkuũ. Ĩno yakwa ndĩngĩhũra mbica. Mũriũ ngũkũragia atĩ ndũkĩnjĩtĩkĩrie bati onokorwo no ndũrũme ĩmwe kana igĩrĩ.
ndakwira ndaguthaitha ndakuonga ndagutandukira nguo ciakinya thaa kenda utandumeire mbeca ndiretwara mugunda na anake acio tu ndo manginjika hata mimi niko kasi haya makirengire tene ndimukuinamia ngukwenderia guoya ndire kondo thiete runa ndikiuma haha nja kugura ndawa cia mutwe mai maki asa mami tiga kurakara ni hati bata wa kwandika muiritu ndureke njuki oro ri haha ndi guthiete haha ri ngothiete kuoya ndawa cia ruo ici cia kundike hutia reke njuki icio cia kuci ni ndothi gaya naguo na tono kamutwe kana ndia kidogo ni kwita na koma ngiguikaria ri utuko mugima ri oguo tu atigana muiritu egukuhe ndawa nyingi nginya okue ega tondu tumumenye turairoma na thiini riu umenye nginya niarĩiaga indo ciaku akendia oro riu ndagĩka ĩmwe tu sawa sawa tukae ngoro kĩeha niko na wewe hivi hava kwa hava ndagĩka ĩmwe tano no raisi wakidaga kĩtulikia morio ndonage tohorera hwae oi korona mathaa nĩ mathirire ndagĩkũhakikicira atĩrĩrĩ niĩ ndĩhoragia thimũ atĩ kũnoga andũ niĩ ngĩgũtungatĩra mũtumia ndingĩnoga baba witũ ndakwa thimũ ndĩmĩroragia mĩtwe-inĩ ũyũ ndĩrakora ngatiga arũngara ta mũkiha wa ngara ngatiga agĩra piũ ngathina karĩa nako rĩ na rĩu nĩ arandakaria rĩ nĩ aregucia mũno kũrĩa kũrĩa rĩ ona ndũngĩmũigĩra irio hau ũgũkora ningĩ atiganire nacio akoma na niĩ ona ndingĩkĩrũma kĩndũ atarĩte nĩ ona nĩ niĩ ndĩrararĩra kana ngatindĩra nowe ngareka ngamba kũmenya nĩ arĩkia nĩ kũrĩa kũnyua na ndawa ngathi ngamũigananĩria tũmaĩ mbabu ona ta ũmũthĩ ndĩrenda gwakĩakĩa ndĩngũmũcanũra njuĩrĩ ngũmumia harĩa nja ũmũthĩ nĩ kwara mũirĩtu wa wĩra wake ngoragũrũka gũkũ gũtirĩ na wĩra wĩku atĩ ũguo mũtumia waku ndekwenda mũndũ wa kwene gĩcagitigana nakĩo ũrĩithe twakae gũtũũra mũrau ithe ndekũhona na njoke mũciĩ esawa niĩ tiga kũnjiguĩra tha rĩu agakĩnjiguĩra tha rĩ mũtũragĩrwo mũtumia nĩ meindi na andũ akĩrĩa hapana andũ akwene matikũtungata mũtumia waku ndĩ muoyo na ndigũkwĩra rĩngĩ kwanja ta gũitanga irio rĩ nĩ ũrandũ acio maitangaga irio twagũthiĩ akĩinũkaga ngĩka atĩa gĩcagi mũriũ ndĩrakwĩra ũyũ ngatigĩrĩra arũngara kũrũnga na ndakwĩrora ũmuona andũ ũkiuga nĩ mũrwaru nĩ kũmũringĩrĩria irio ndwaria nake okorwo nĩ ũkwenda hatirĩ na thĩna nĩ sawasawa ũrĩa ũrĩkĩenda ũrĩa ũrĩkĩmũhũrĩra kĩndũ ũgwĩka rĩ nĩ
Ndu gaikare muno tatumite kindu tu hakuhe totari kindu riu kwaja thabuni muno thabuni asa we njikirira mbia kana ukimwikirire ane okoni rakinjitigira nie tigaru no hihi kiate orage gutuma mbia ri nie ndicojo nie ndina hinya wa kuruta wira hone tutiakiaria akorwo anyua ndawa ai no turi onake haha giti-ini hatikiri na problem ciana citiagitigio wiki igiri tiko ndia kwaru kumenya ni mbeca ugutuma kumenya ciana ciumite cukuru cia gukoma ire ata githii haya ni ugukirora mwena ucio sawa sawa okay Dimwe mwakine kweli tiwe tikire tiwe dire ndakani kudagana uigirire haha hiyo hiyo ni yako hiyo ti yakwa ino neri atarutaga wira gukimigite hale kiki ya mwaki ucoke kumikira ati haha ke thank you akunyongerera wira ndinaguo ni muiganu kagure na ndira gugucanura njuiri iyo tuthi haria iguru kariuaini tona ndio kunyitanira nyumba ciiga urimaga njorire urathie thibitari ndina bata wa njuiri niyo ndiriguate kana ati tutigithio kenjwo ndiracaria uria uguikara ta mundu tari murekererie ti andu manjie ukaha kanitha andu acio kanitha yanyu manjie kuga ndirakorora wega mucanure kahora bikuhakama ndirathire hwai
Nĩ ndiatoroga gwĩthamba rĩa ndogo harĩ. Tigana na kuga horo wa Yemeni. Amen. Nikio reka gũkũ. Nĩ tuga watinda gũkũ. Nĩ njereire mũrata ũyũ wakwa tuthiaga kanitha nake. Na ndũngĩkĩmwetera na kũu kanitha-inĩ. Nĩokaga gwakwa na nĩkĩo njũkire gũkĩmũrora. Erĩga rĩ. Nĩerĩka? Ndandeaga mũno na ndakiuga reke ngamũrore kana nĩiguĩte wega. Kiumagara kwa gũcera na kwa na gũtinda. Ui mamu nĩ ndakorwo hĩndĩ ndaikara ndũkwenda kĩrĩa tũhoe. Ndire manu atĩ kũhoya. Ngwendaga tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩhoya na gũgĩthoma kinya kiugo ikara thĩ mamu. Ũmũthĩ gũkũ ti gũkũ. Ndũrĩ mũregani ndaĩ. Yes. Karibu. Mũrata. Ikairĩtu. Ui wekuo. Oi, pole. Nĩkuo na ngwathĩkagĩra ndoka ihenya. Kai, thank you mani gwathĩkana nĩ kuma mũnogete. Ndakwĩra atĩrĩ, ndathoma message ũguo. Nĩ kuona itarona kana mũrata ũrĩa wakwa gwĩtwo Kagure wanyandĩkĩra. Yes. Ndingĩkwĩra mawĩra marĩa ndatiga. Ndoka ihenya no ngari yakwa ndoya. Cua nginya haha. Kai mathĩnjũ nĩ gũkũ. Ui ngwĩta gogo ihenya. Ima. Ndingĩenda kũigua wĩna kaũndũ ũrabatara. Kũrathiĩ atĩa? Mũndũ ũtirĩ ũratiga. No ũrandia. Tarĩu matĩigua ũrĩa tĩigua ukandanĩte gũkũ. Nĩ ũthiĩte thibitarĩ kana ngũtware? Thibitarĩ nilikuwa nimekwambia nimeenda mara 3 na dawa nihetwo na dawa ninyuĩte biũ. Rĩu niĩ ũnangĩũka nĩ ngwĩharĩirie ngũtware thibitarĩ. Rĩu rĩ nĩreke ngwĩre ona ti kĩongo gĩatũma ngwĩte. Nĩrĩmo mũndũ nĩendaga gwĩka atĩ gũciana kũgĩa na mũndũ mũngĩcĩa ũndũ ũrĩa ũraigĩrĩra. Ndikũrota maita macio. Kĩroto? Maitũ rĩ ũyũ nyina wa mũndũ wakwa rĩ atĩ akĩndwara kwa mĩthaiga kwanza kĩambĩte aroti agĩthiũrũka gũthiũka akĩninaga kĩu kĩngĩ ndĩrarota agĩthiũrũkĩra indo ciakwa iroto weird. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa kũrĩrĩ my friend Kagure rĩ iroto nĩ ciũkaga nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Iroto nĩ ciũkaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera na iroto nĩ ciũkaga nĩ tondũ wa gwĩciria kuona wonire. Tũkũ rĩngĩ nĩ ũreciria kwĩna ũndũ ta ũcio ũgakora kĩroto kĩu nĩ gĩoka na nĩ gĩcokera. Rĩngĩ ũkinye kũmũthũra kana ũkinye kũmwĩciria ũndũ na ti ũndũ ũrĩa mwega kaĩ tũtangĩhoya twĩre Ngai aingĩrĩre kĩrĩa kĩrakũgia Ngai arũe nakĩo. Mũrimũ ũcio Ngai arũe naguo ũtuĩke wa kuona. Tondũ wahĩta kwahia kũmũthũra na nĩguo akwendire ndaumaga gũkũ ona nĩ hakũgĩa na njatũkano. Twĩre Ngai we mũrimũ ũyũ arũe naguo. Ngai arũe na mũrimũ ũyũ kana kĩũndũ kĩrĩa kĩrakũgia Ngai arũe nakĩo. No mũtikagĩe na ũrũmwe na mũciari. Rĩngĩ ũyũ ũgĩciria rĩngĩ nĩ arakũtwara maũndũ-inĩ matirĩ mega. Wewe ndio tasira na cia mwana haha Ũtirĩ ũguo kuona. Tauga Yemeni ũtirĩ ũguo kuona. tigana na kuga horo wa Yemeni. Nikio reka gũkũ. Nĩ tuga watinda gũkũ. Nĩ njereire mũrata ũyũ wakwa tuthiaga kanitha nake. Na ndũngĩkĩmwetera na kũu kanitha-inĩ. Nĩokaga gwakwa na nĩkĩo njũkire gũkĩmũrora. Erĩga rĩ. Nĩerĩka? Ndandeaga mũno na ndakiuga reke ngamũrore kana nĩiguĩte wega. Kiumagara kwa gũcera na kwa na gũtinda. Ui mamu nĩ ndakorwo hĩndĩ ndaikara ndũkwenda kĩrĩa tũhoe. Ndire manu atĩ kũhoya. Ngwendaga tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩhoya na gũgĩthoma kinya kiugo ikara thĩ mamu. Ũmũthĩ gũkũ ti gũkũ. Ndũrĩ mũregani ndaĩ. Na nĩguo ingĩakena tũhoe hamwe mamu ndona waingĩra ndaigua ndakena. Wakenio nĩ kĩ wona Ngai? Nĩ ndakiuga na nĩguo kwĩra Tiricio nawe ũkaĩ tũthiaga kanitha hamwe tũrĩ atatũ. Tondũ niĩ thiaga kũ? Ndiĩrĩga gũkuona. Niĩ thiaga ũĩ.
Uthiaga ku no nyende kumenya uthiaga ku ni ndiguturifutia na aku kuma gicirikaga hamwe mamu wena kana ii ni ndirenda riri kana ucio ithuĩ nĩ twĩhayagĩra na gũthiagĩra kanitha no ndũrĩ ũyũ Suambia wiki na karika rafiki yako. Alafu na maumania nani atia we kwa mũriũ wakwa. Atikire thĩna ina. Ona kwa na guo ndiagaga kwĩrangira. No ni ndagikena nĩ gũkuona. Ndo arika sande. Ugoka tũgare hamwe kanitha-inĩ. Ndukati nĩ njagĩte. Ugoka tene mami. Rũa nĩ wacera nao. Ithuĩ kwa jambo ya mũthuri ũyũ. Nio ndikire ha tutaria kana kiambata ka ngoco. Ndiciarĩ ndĩ kanitha-inĩ ndi. No akonde umagara nĩ ũrandanga. Atua ciarĩ ndaga. We ndũngĩciarĩ ndĩ kũu mũciarĩ ndanaga. Nĩkĩ gĩkĩmũra cera nakĩo Kagure. Aya ngeni ndio nginya maratũma nginya wale. Ndũramenya kũndũ kũrĩa umire na mũceneneko wake. Amenyire atĩ nĩ warwarire. Na ati andĩ kũrwara ũrwarĩte. Ũkũ ndingĩgacokani. Acio nĩ arogi nipa jada ngirũgo ndona ena ritho haha. Ana iri mũrĩa nyakondo. Ukinya mũndũ wa bado no arakuga mahuri. Ũracera na toro gabenji. Ihe system. Nĩũkũrĩa meroni. Thomi. Nĩndakũrehera iria wendete iria matunda maya ma nyoka. Ũkĩrĩa thomi nĩũkũrĩa. Na kwanza inda rĩ ndĩ gũkũ gũtigoka ageni gũkũ. Rĩu nĩ mwanete rĩu gũka kũrĩa. Rĩu arara irio cia thani cia ndwere nĩ akĩra haha. We nama. Haya tiga kũrĩa mũcene rĩ nĩkĩ ndiatia gwĩkĩra. Tarĩa ndiatere gũciara na kũu. Ũkũ ti kwĩoka kwanjia mahiũ hiũ. Na gũthoko no igua Kagure ndikwenda ageni gũkũ kwa mũriũ wakwa. Wakĩrwo atia? Utina kauru pastor ii. Ndakena nĩ gũkuona. Tũtiĩrĩgaine. Andũ aku mahana atia? Andũ akwa nĩega. Twĩna thayũ Kristo nĩ atumenyereire. Amen. Nawe yaku mahana atia? Ona akwa nĩega biũ. Ona wakora ngĩenda gũcomoka. Tondũ harĩ mũrata wakwa ngwendaga gũthi kuona. Rĩu rĩ nani rĩ nĩ ngugĩte mũthĩ no nginya ngwethe tondũ mathaa-inĩ ma kĩroko rĩ harĩ message nyandĩkĩirwo thimũ-inĩ. Ni mũrata wakwa ũrĩ ho gwĩtwo Kagure. Tũtoke tũgĩthoma tũcirikaga hamwe. Na nderĩgĩte kanitha, ndirĩgĩte kũmuona kanitha. Anyandĩkĩra ka message. Anjĩra ndiraigua wega na ũmũthĩ ũkire gwakwa. Niĩ ndineka ũndũ ũngĩ. No gũthiĩ thire. Ndagĩthiĩ rĩ ndinakora arĩ mwega pastor. Na nĩkĩo ndagwetha. Kareke ahinyĩrĩirio spiritual and physical. Ũndũ ũrona. Tondũ araikara kĩrĩagwo nĩ kĩongo gĩtagũtiga kĩongo kinya gĩtakũigua ndawa. Imagine nĩ athiĩte thibitarĩ anjĩrire arĩ na ndawa na ona acinyua gũtirĩ ũndũ haroka. Secondary ũndũ ũrĩa umakirie rĩ nĩ anjĩrire arĩ na ataki ya iroto nĩ ararota mũno na ararota atĩ mũndũ ũrĩa ũramũkĩrĩra rĩ nĩ nyina ũyũ wa mũthuri. Ti akarota akĩmuona nja akĩũrũra kũu ũtukũ akarota akona ta aramũrehera maũndũ. Rĩu ndarora ũguo rĩ ndamba ndamwĩra atĩrĩrĩ atige gwĩciria gũtondũ nĩ nyina ũrĩa mwendete. Nĩ nyina ndaumaga kũu. Rĩu ona rĩrĩ niĩ ndĩ kũu ngĩmũthikĩrĩria rĩ nyina nĩokire. No ndakwĩra reke ngwĩre pastor niĩ nĩ ndakinya handũ ndahana ta gwĩtĩkia ndeto iria mũrata wakwa Kagure akũnjĩraga. Mũtumia ũcio aingĩra nyũmba na ũru mũingĩ. No ũcerire gũkũ na ndiendaga mwana wakwa agĩcererwo nĩ mũndũ kana gũkũ gũgĩũka andũ. Nĩ andũ a kanitha nakũ nĩ mahoya manakũ burugirwo. Pastor tũtinakwo twahoya. O ndinakwo ndamũhe ũmĩrĩria. Rĩu ndakirwo ndona njĩra ĩrĩa ndingĩhũthĩra tondũ mũrata ũyũ witũ no nginya tũmũhonokie. Kumba ataki ĩno ya ngoma ndona no ngwethire. Nĩgetha rĩu tũciretwo nĩ atĩrĩrĩ tũkũmũteithũra atĩ. No eka wega tondũ ũhana igua mũndũ akĩanjia kũgĩa na iroto ta icio rĩ. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual yake rĩ. There is an attack. Na maita maingĩ rĩ no gũkorwo kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na ũndũ ũyũ nĩ wa kũmũnyarira kana kũmũnina. Na nĩguo nganire ndamwĩra iroto icio atige gũcifollow ndakae kũmena nyina tũhu. Nĩ ciũkaga tondũ wa rĩrĩ ta rĩu kwa mũhano rĩ ingĩkorwo ndĩna ũndũ nawe rĩ na ndirakwendera wega rĩ
gutire njira itangihuthira ngunyarire na nikio riu uraigua riu ni hageire na commotion iyo hagia na attack iyo no nundu kwenda mahoya na ti hahuthu kuringana na uguo wanjira horo wa iroto icio ri tondu ni njui iroto ni ciukaga ni ciringanaga na uma akondetwo iyo arauga nima na uma riu ni arenda kindu gitagwo total deliverance na riu pastor ri tutikigie muthenya wa kwihinga tondu kuu ti kundu gukwenda tuthi tuingire ugu tutahoete kuu ni kundu tukwenda twambe tumathie hinya wa Ngai tukithie riu tuko twina hinya wa Ngai na twina Kristo nigetha mwathani ahonokie murato uyu witu tondu menye pastor nake ni mushirika waku ni aranidi twarahuke ujire ni muthenya uriku tukwihinga twarikia fasting riu tuthie nigetha twambe tuhurane kinya na roho wa nyina urangithia andu maingire tuohe tunye hinya na wathani neguo tuthi tuingire kule na mamulaka nigetha tumuike deliverance neguo kana ukuona atia pastor anjira hau hagwikara shedu yaku irauga atia hau niguo harabatara riu uguo uria tugwika ri umuthi ni wairi tukwamba o ithue mundu athii haria aguthii ambe arie na Ngai wake twambe tuhoere Kagure tondu ni mushirika witu riu tucoke tubange muthenya wa Thursday ri no tucemanie tuthie nigetha tuthi tugeke ati tukahoe nake tukiona koguo tuhoere muthenya uyu wa Thursday na issue ira turahoera nene ni ya deliverance ya Kagure aume ruo-ini ruru aume mirimu-ini na kugiko kwina yundu ciorogire kana i magongona ararutirwo uguo Ngai aramoni iroto-ini ri we pray for her deliverance nima tungihoya twina uma na kiria ri ngoro-ini citu Ngai ni aguturivirira na ni agutuhe hinya wa kuhurana na maundu macio ma no nginya hako hena undu wa ugo kuringana na iroto icio ri Ngai ni kuonania Kagure ri ni mundu wina ungai thiini uguo Ngai ni arahota kumurivira no ona ndangigikihota guka ati kwi deliver reke tukagithie Thursday na ni tuwe Ngai ni ageka wega tithio tukaruta wira ucio Ngai ari thiini witu ri no Ngai arauga ati wira wake ni muingi aruti wira ni ogutani riria tweya firu ri ithue turi veso ciata turumutumia niguo na nigetha Ngai amuhonokie tukwenda turirikane kanitha uyu witu tondu no amenya ithuothe mundu mushirika ataku ithuothe ni tura attacked uguo ni tugugibanga muthenya wa Thursday ri niguo tugathie ni tugeka ni tugathie nigetha tukimuhoere riu ni nani gucoka na wira-ini kiu nikio gigutumaga ngwethe na ndake na tondu ndeto na kimioyo uguo riu tukiona ni muthenya ucio sawa urathimwo muno dada na ugeithia andu aku muno no mwire muthuri ucio ni turoranwo muno ni ngumwira ni mukuona no tumawira ha na haria sawa okay thank mutungatiri sawa Mwega. Tuoka kurora Kagure. Dale ku. Ni ona ndire na wera na ndio na muti ona ndio mutingi kona bata na nie na ndare kuo ni muiguaga Gikuyu tutuma na uru to ukenda kumurata ndake kuoega ona na guo ndingira kanini gakwirangira bai muhorera ithimo enda sana hodi mtaani kwani kwaje mutora rora kwenda na ile kanero ukaigwe tena Mada mune gukwera akura ai pastor gotige buzie wathiko mutumio ucio tuguthite kuhoera ndaigua enu mbeo lakini uyu watupinga ri
ndarenda mutumia ucio twike deliver nyumba yo tucoke ndaigua hekio ndaigua ndaigua mutumia ucio tari reke tunenehie witikio riu tuthi tuingire by force nigetha tumuhore tumwike deliverance tuthi basta tucoke ringi utigukua ngoro iyo ni no nginya turiki mission hiyo. Heroi niguo ndirakwira atiriri madamu laini iretia no gegũthinĩkana ndĩrakwĩra ndĩrathamĩra gũkũ ndĩrendia mũgũnda wothe kũrĩa na ciana ndĩcikarĩre thiũkũ ya gũikarĩra ndionagio mwarĩ wa ithe witũ. This is what we call demonic attack. Yeah. Spirit of mithaiga egũkũ na no nginya tũmĩkũmithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we come before thy presence. You are able. There is more than My it God, I walk. pray. We break each and every bondage in my sister in the mighty name of Jesus. Father, I pray for you. In the mighty name of Jesus. Brenda, you powerless in Jesus' name. In Jesus' name. You are defeated in Jesus' name. Father, I command the healings that come from you in Jesus' name. Speak healing in the mighty name of Jesus. My sister, I feel there is spiritual attack in her life, oh God. I feel that demonic attack in this house. Tamurore muhigwe mfungue hapa in the mighty name of Jesus. Toa katika jina la Yesu. May it burn in hell in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every spirit of need, I feel that there are more in the mighty name of Jesus. Go demon on it was committed in ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu imefishwa huko. Jesus. Father, it was Hoya deliverance in the mighty name of Jesus. We have to thank God in the mighty name of Jesus. Rakashandara baba. Tuenedoishi. Rakashandara baba. No ginya ubore. Twakwagithia hinya thĩinĩ wa Jesu Kristo. In the mighty name of Jesus. No ginya warie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Total deliverance in Jesus. Total deliverance. Gutiri hindi roho wa ngoma goka muciini uyu ringi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwamĩkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Yes, mwisho maroho mothe nĩtwamakũmithia. Msamehe. Sikuota. Ni kweli. Msamehe. Nilienda kwa wakisendesende. Walienda wakakufunga lakini Mungu amekufungua. Katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yako imefungua. Yes. Ndaathiĩte kũhingwo. Athiĩte gwĩkwo atĩ twĩrema. Uragi. Akue. Thĩ wa mũhuro wa riũa. No nĩ rĩrĩ nĩ kĩsendesende nĩ mũndũ ũcio. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Receive deliverance in Jesus' deliverance in Jesus' name. Receive deliverance in Jesus' name. In Jesus' name receive deliverance. Mungu atatengeneza njia.